maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. President gutugiria itua ria kwambiriria ruhonge rwa NYS agitongoria igongona ria kuhumba thumbi kurutu eru. Arĩmi gutugiria itanya ria gucokia thoko iria nene muno ya magetha mao ya bũrũri wa Somalia. Thirikari gutiriha waki wa demu ya Thiba iria yeregereirwo guteithĩrĩria kuongerera magetha ma mucere. Atongoria kanitha ya Gatoreki na ACK uria ABC hanyukie mubango wa gutheria register ya aikia kura. Nigatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inoro TV cihandite wega thaa 3 mari mathaa ma kumenyeria maria tukuhaririirie. Cocokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inoro TV na kunyitanira hamwe na ithuĩ nie ngetwo Jabi Wajao mutorito na njira cia kone Stanley Kenyaji ani ngetwo Ken Wakra. President Uhuru Muigai wa Kenyatta ugite ati thirikari yake ni ihotanire hari kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa NYS na njira guteithiriria kurutu kwamukira githomo kingi mateithiriria kunyita itemi ria mwanya hari ukuria wa bũrũri. President ugite ati kwa ihinda ria miaka irorete 10 makiria ma andu ethĩ ngiri 114 ni magereire mutaratara-ini uyu wa weru wa Nyambura eno horo makiria. Akiamukira tharuti yake ya mushota president maburaine ma kuhumba thumbi makurutu aria mahitukire githomo na kothi ya NYS kimera-ini giki. President Uhuru Kenyatta ekurikia wathani wake na ruri rwa gutongoria mogaruruku maria anyitirire ati macenjirie uthio wa ruhonge ruru. Since 2013 we have engaged over 100,000 servicemen and women to undertake programs of national interest which have had positive impacts in the social economic space of our country. Your Excellency, sir, since you assumed your office in 2013 and under your guidance, National Youth Service has made notable development contribution spread around this country and beyond. We have no doubt in our mind that you leave National Youth Service stronger than you found it. Arutwo ruhonge rwa NYS makoretwo magiteithiriria tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, wenji wa thiranga, waki wa thibitarĩ na ceceni cia borithi igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Rangi wa uniform ciao no wonekanaga muno rĩrĩa reri cia tene ciaheagwo riri mwerũ. Kugarura ruhonge ruru, President augite ati nikuo gutumite aria mahitukira kothi-ini itiganite cia NYS makorwa kwendekana gutiika. Aroria kambuni cia andu kiumbe cietikire kwihokera kurutu aingi a ruhonge ruru mieke ya mawira tondu kuria thirikari maiyukitie ni monanitie ugi na kio kiao. Back show up. And NYS must therefore seize opportunities within this fourth industrial revolution by incorporating into its curriculum artificial intelligence, robotics, the Internet of Things, 3D printing, genetic engineering, quantum computing, nanotechnologies, to name but a few. Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mũbango ũyũ kĩagũmĩirwo nĩ ungumania wa makĩria ma ciringi milioni 700 rĩrĩa warĩ rungu rwa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ arĩ minista wa thirikari cia matũra hĩndĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo, utongoria wa ruhonge rũrũ nyitirĩire atĩ nĩ ũhotete kũrũga ngerwa ya wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca na njĩra ya gũthinga marima ma kũrĩa mbeca ici cioragĩra. Igongona-inĩ rĩrĩ kurutu 9,468 nĩo mahĩtũkĩte, 6,773 marĩ anake, nao 2,691 marĩ airĩtu. 45 nĩ kurutu mararĩ na mawathe. Ngĩribotera Inoro TV
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thirikari ya bũrũri wa Somalia nĩ yeheretie mũkana wa ihinda rĩa mĩaka 2 ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩguo kũrũgamia thogora ya mĩraa ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩtacoketio thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo na gĩikaro na President mwerũ wa bũrũri wa Somalia Hassan Mohamud. Minister wa ũrĩmi Peter Munya agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte thirikari ya Somalia ikahingũrĩra arĩmi a mĩraa gũkũ bũrũri-inĩ mĩrango yayo thutha wa ciumia 2. Kate Muthoni enriboti ĩno. Tariki 19 mweri wa gatatu mwaka wa 2020 niguo thirikari ya bũrũri wa Somalia yarutire mũkana wa kũrũgamia thogora ya mĩraa ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa yaugire yatacokirie ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu mũkana ũyũ ndũrĩ wateanĩrio kumana na mĩrũgamo ngũrani ya mabũrũri maya merĩ. Pesa za miraa ilipotea, sisi watoto wako kwa shuleni na sisi tuna pesa za kupeleka watoto kwa shule kwa sababu miraa ilianguka mabei. Hata wengi wale marafiki wengi wale tulikuwa na wao walipotea, sababu hatuwezi hata pata namna ya kwenda kuwatembelea, ndio hatuwezi pata namna ya pesa ya kulipia nauli ndio tuende tukawatembelea. Nĩ mũkana ũkoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi a mĩraa a mĩena ĩtiganĩte ta Maua na Mutiati, tondũ kũhingwo gwa thoko ĩyo kwa matigĩre matarĩ na thoko ya makĩria ma tani 50 cia mĩraa iria ciarĩkanaga nĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 20. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũkinya mũthia thutha wa President Uhuru Kenyatta gũcera bũrũri-inĩ wa Somalia na gũkorwo na gĩikaro na President mwerũ wa bũrũri ũcio Hassan Mohamud, kũrĩa mararĩrĩirie ciĩgiĩ ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. I personally look forward to working with you to remove all barriers to trade, to open our borders, and to establish air links between our two countries so that our people can come closer together. Tumekuwa tukizungumza wataalamu wetu na wataalamu wa pande hiyo ingine, tuone njia gani tunaweza kurudia kuuza zao la miraa huko Mogadishu, na hayo mazungumzo yalikamilika jana wakati tulitembea huko na President wa Kenya. Kũringana na Minister wa ũrĩmi Peter Munya, mĩario yothe ya gũteithĩrĩria kũhingũra thoko ĩyo ya Somalia nĩ ĩrĩkĩrĩirio na arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo gũkanahingũrĩrwo mĩrango ya bũrũri ũcio thutha wa ciumia 2, tondũ rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ President Uhuru na President Mohamud gwĩkĩra kĩrore agreement ya ũiguano ũcio. Soko ya miraa itafunguka within the next 2 weeks. Ile inafanywa sasa ni ile kasi preparation work ya kuhakikisha kila kitu iko tayari. Munya oho augĩte gũcokereria gwa thogora ĩno ya bũrũri wa Kenya na Somalia nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a mĩraa kuona thoko ya mabũrũri mangĩ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ mabũrũri maingĩ ma thĩ magĩra mĩraa yao bũrũri-inĩ ũcio wa Somalia. Na hiyo itafungua masoko mengine. Tunajua kuna pia transit trade ya miraa ambayo hufanyika kutoka Mogadishu kuenda kwa nchi jirani, kuenda hata Middle East na kule kwingine ambako hatutaki kusema mengi. Kwa hivyo hiyo ni soko muhimu sana ambayo itashikilia masoko mengine. Kũringana na Munya, kũhingũrwo gwa thoko ĩno ya mĩraa oho nĩguo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria kũhingũra kĩharo kĩa ndege kĩa Isiolo, tondũ kumana na rĩu mĩraa ĩrĩkuagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩu handũ hayo kwamba gũtwarwo kaunti-inĩ ya Nairobi ta hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Waki wa demu ya Thiba rĩu nĩ ũrĩkĩte na maĩ mayo makambĩrĩria kuonorerio mĩgũnda-inĩ aya mũcere mwena wa Mwea. Waki wa demu ĩno wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 500 na ĩkahũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 7.8. Boni wa Thuku ena ũhoro makĩria. Kĩranĩro gĩa thirikari ya Jubilee kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gĩa gwakwo kwa demu ya Thiba kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu nĩ kĩrĩkĩte kũhinga thutha wa waki wayo gũkorwo rĩkĩte. Demu ĩno guo ĩbatiĩ gũkorwo mũno ĩgĩteithĩrĩria arĩmi a mũcere arĩa makoragwo skimu ĩno guo ya Mwea
nä twä tha ici makoragwo na thä na må nene må no mahandaga må cere rita rä mwe harä mwaka tondå nuthu ya mwaka matigä koragwo na maä mahandagwo rä rä a kwä na mbura. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari ya Ndiri wa Kahiũ, maĩ nĩ mambĩrĩirie kũhingũrĩrwo merekeire mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea. President nĩ augire mũcere ũgũragwo na ciringi 86 actually on ciringi 85 noguo nĩguo ũragũrwo no ũragũrwo nĩ department cia thirikari ndũngĩhota gũthiĩ kwĩra andũ a private sector atĩ mũkũgũra mũcere ũyũ no tũhotete gũthiĩ kuuga atĩ andũ a jeshi othe mũragũra mũcere gũkũ Mwea, macukuru, ma university, mathibitarĩ maitũ ma thirikari na maragũra mũcere na ciringi 86 ũguo nĩguo harĩ. Na nĩguo kuongerera magetha ma mũcere mwena ũyũ, Wakahiũ augĩte atĩ thirikari nĩ yongereire ĩka 10,000 cia mĩgũnda wa mũcere harĩ ĩka 25,000 iria irarĩ hau thikimu-inĩ ya Mwea. Koguo ndamu ĩno nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno makĩria, nĩ kuongerera ũtonga wa arĩmi a mũcere maita merĩ tondũ tene tũrakoragwo na 10 billion ũguo nĩ kuongerereka ciũke makĩria. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishina ya motungata ma mũingĩ Anthony Mũciri, nĩ maiganĩire na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo tabarĩra-inĩ ĩno. We have the right skills to be able to deliver projects not only within budget but within time. Arĩmi a mũcere rĩu nĩ marĩhotaga kũrĩma maita merĩ o mwaka matakwĩrĩgĩrĩra o maĩ ma mbura. Na turuga atiriri riu twina maĩ ma kwigana, twina 2 seasons, twina more acreage, murimi a consider na cost ya maĩ kwĩ murimi to the farmer, rice farmer eikari ũrĩa rarĩ mbere. Na kuona atĩ kĩrĩa kĩrabatarania makĩria nĩ kwandandũrwo gwa thoko ya mũcere, thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgũrĩra arĩmi magetha mao na thogora wa ciringi 86 harĩ o kilo mũbango ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ honge itiganĩte cia thirikari ta rwa maabitha a mbirarũ. Kũrĩkĩrĩra kwa waki wa ndemu ya Thiba kwerekeire kwandandũra ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea na kũrĩa arĩmi matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩmaga imera 2 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Munini wa President Dagitari William Ruto erete atumia ati angigathurwo magakorwo na mundu wa kurugamirira maundu mao ndundu-ini ya maminista. Ruto arutete kiraniro giki agikira kirore kiraniro kia ithenya riria atumia magakorwo nario thirikari-ini yake agikahotana na gukindira kwihotora wa thirikari yake hari kwambatĩria ikiro cia atumia wonjoria-ini na kurũmbũiya ihoto ciao. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ĩno. Kiharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo atumia arĩa maranyita mweke wa gũtarĩria mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ĩno William Ruto na mũtirithia wake Rigathĩ Gachagua marĩa mangĩenda gũkahingĩrio ngwatanĩro ĩno ĩngĩkayũkia ũhotani ithurano-inĩ cia mweri wa kanana. Na niliapply mara mingi na hizi pesa hatujaipata na hatupatangi. Haha nĩho atumia aya maikĩtie makaya makũhotoma gwa biacara ciao na maugĩte nĩ kumana na ũritũ wa gũkinyĩra ngombo na rĩrĩa cionekana cigakorwo na njoherera cia igũrũ. Fund ya Hustler Fund ambayo sasa haitakuwa ni masharti vile tuko na masharti kwa yale funds zingine, na tunaanza na bottom up. Ona gũtuĩka kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ wothe, Ruto ateterithĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩrĩa erekagĩrio kũrĩ atumia. By ensuring that women-owned enterprises will automatically qualify for the LPO financing through the Hustler Fund without any other conditions. Munini wa President erĩire atumia magakorwo marĩ na nuthu ya itĩ cia ndundu ng'ima ya maminista na gũtigĩrĩra atĩ kwĩna mũndũ wa kũrũmĩrĩra ciĩranĩro iria arutĩire atumia magakorwo na gĩturwa kĩa mwanya ndundu-inĩ ĩno. And we are going to make it possible. Women will become equal partners, will have equal say, will occupy equal positions in the highest decision-making organ of the Republic of Kenya. Oho, kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria watho wa ũiganania wa mĩeke ya ũtongoria wa arũme na atumia. And ensure that this 2/3 gender principle is actualized immediately the mechanism is in place. We do not want to talk about one woman. One woman is not the agenda for women. The women of Kenya
who are more than 25 million is who we are talking about today. Mangi maria mari kiondo-ini giki gia ciraniro cia kurumbuia atumia ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ni hamwe na nafistari marihi kuri ciana ciothe kwa ihinda ria mieri 3 kuma cia ciarwo, uheani wa tauro cia utheru kuri airetu othe a thukuru ciothe cia muthingi. Thutha wa kuiguithaniria maundu maya, Ruto ekiranire kirore na atumia aya na gukindira ciraniro ici. Kwa sababu amesaini hiyo charter ambaye imeangalia maslahi yetu ya ukulima, ya afya, ya masomo, ya watoto wetu, hakuna neno hata moja ambalo tumeomba hatukupatiwa. The charter that we have signed for women at the national level, I promise you that I will be doing the same for the women of Nakuru County. Na mimi kina mama wa Kenya ningependa kuhakikishia kwamba naibu wa rais wetu ni mtu wa kusema na kutenda. And we guarantee you, as you have entrusted us with this responsibility, we are not going to go back. Atongoria mwaho-ini wa Kenya Kwanza meranĩire kwĩhokeka gwa Kenya Kwanza harĩ gũtigĩrĩra mutumia wa bũrũri ũyũ ni arũmbũiyo na njĩra ciothe. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ni yarĩkia gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano wa gũkahingia maũndũ matiganĩte marĩa atumia mangĩenda gũgekĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni ahinyĩrĩirie makiria ya aikia akura milioni 1.7 a county Sheikha-Baine magathura Raila Odinga gũtuĩka president wa gatano. Karua oretie aikia akura rita rĩrĩ makoro marĩ maitho na mathure atongoria mage matungatĩra. Haron Njoroge wa Maina en riboti ĩno. Martha Karua muthenya wa Jumaa arongoreirie gũikia gĩkabũ-inĩ kĩa Azimio kura makiria ma milioni 1.7 cia kaunti cia Machakos, Makueni na Kitui. Baito moyasewenge murega akianjĩrĩria wote kaunti-inĩ ya Makueni na thutha ũcio kuha aikia a kura kaunti-inĩ ya Kitui, kuma Kamutei, Zombe, Mutitu na gutirihira kwa Vonza. Karua oritie aikia a kura a Ikamba-ini magaitirira kura ciothe na kiondo na kagara gĩkabũ-inĩ kĩa Raila Odinga. Mimi nasema farasi ni mmoja na farasi ni wa Azimio na ni Raila Amolo Odinga. Mnamwelewa, amepigania wa Kenya miaka yake yote akiwa ndani na nje ya nini ya atasema Martha Karua ndio atakuwa deputy president wa Kenya. Basi hiyo ni kusema Raila Amolo Odinga ndio atakuwa rais wa Kenya. Ni hivyo. Ndio sisi tunajua hii safari tukiwa na Martha, tukiwa na Raila Amolo Odinga tutafika Canaan. Si sawa? Karua augite ati githurano giukite ni kia uriukia wa wonjoria wa bururi na aroria muingi uririkane guthura atongoria mari na uigirereki. Na tusigawanywe kura. Kura siwekwe ile mahali mnaona inatupeleka mbele. Na mahali sio mbili. Sote na muomba tufuate Raila Amolo Odinga. Sasa Raila Baba the Fifth amesema ile tunapigania ni economic liberation, tutoke kwa umaskini, mambo yetu iwe sawa. Tunataka Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Karua wakiingia hapo watutoe kwa ufukara. Jameni, hii umaskini imekuwa too much. Ni hivyo au si hivyo? Tunaalika wazalendo wote muendapo kupiga kura. This election corruption is on the ballot. Umesikia? Karua ongereire ati ni hindi atumia makuhĩrĩirie gukinya gacumbĩrĩ ka utongoria wa bũrũri, mweke ũrĩa aroria atumia na iretu mauthare. Iveti mwekwo, Iveti, mimi nataka kuambia tumepatiwa heshima na Raila. Hata kama mimi na Charity Ngilu tuliwania urais, hatujawahi kukaribia kama sasa. Hatujawahi kukaribia kama
Waiveti tushikilie hii serikali, youth ukiangalia manifesto tushikilie, na wazee na watoto pia. Kikapu ya baba iko na mambo kwa kila mtu, na baba atakuja hapa kesho kuwaambia. Hau kabere Karua egwikinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa Meshak Mukwilu ta mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Africa Brotherhood ABC Diocese njerũ ya Makueni. Nimefurahi sana kuona Martha Karua. Wewe ni mtu wa msimamo. Kila kitu mimi nakupenda ni msimamo peke yake. Martha ni Martha, na kiongozi ni kiongozi aliye na msimamo. Tukikusukuma huko, ukienda huko, remember the first priority in that national accord ni kupigana na ufisadi, corruption. Riri gutigarite thiku 59 mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana, Karua riu arongoreirie ndurumeni yake makiria ma kura milioni 1,100,000 cia kaunti cia Murang'a hamwe na Nyeri. Jumamothi ino handu-ini ha Inoro TV kuma kwa Vonza kaunti-ini ya Kitui, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na mugeto itikire no twabeto mukyo hanini tugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu na tugicokereria Vitari wa Kijabe kwa mukera mashini ya guteithiriria guthondekera arwaru mihiano ya moko na maguru. Dhahabu Land Limited ni marenda wigwatira gicunje kia Dhahabu Plains